from schools by goons. Gatagati-inĩ ka mogarũrũku marĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia arutani a thukuru cia mũthingi mendekithĩtie meko nĩ komishoni ya kwandĩka arutani TSC rĩrĩ ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia mawatho nĩ kwetha rũhonge kĩũmbe rũrĩa rũrĩthikagĩrĩria macira ma arutani arĩa manyitĩkana na mabĩtia. Inatakana kuwe na kile kinaitwa tribunal ya kuangalia kama kesi haijatatuliwa vizuri, kuwe na tribunal ya kuangalia chinzi hiyo kesi ilivyofanywa. Lakini kwa sasa tunasema yule ambaye anashtaki ndiye hakimu na ndiye mwenye kuamua kesi yote. Na tunasema kwamba hayo yanafaa kubadilishwa. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo kuma thukuru cia university, kothi cia moko, secondary ona thukuru cia mũthingi mabeanĩte mawoni ngũrani marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo rĩrĩa watho ũyũ ũgakorwo ũkĩthondekwo. Mambo ya regulation ya kuangalia chinzi walimu wanavyofanya kazi yao, mambo ya hata hiyo kuhusu discipline ipewe kwa another body ya kuangalia mambo ya walimu. Rĩendekithia rĩa kũthondekwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩbũthĩkaga ta ndaraca gatagatĩ-inĩ ka mũtaratara wa gĩthomo wa CBC kũthiĩ university kwethera arutani ataaramu a kũmarora ũgima wao wa meciria o ũndũ ũmwe na kũhaimbio ngathĩ no mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. What can the commission do? What can we bring in here to support teachers, especially on issues of mental health? We hear the cry of the teachers, especially in terms of progression. We have had teachers who have first degree, masters, PhDs, and because they are not in the administrative positions, they can't be promoted. I think it should be addressed very critically. Mbere ya mendekithia maya matuĩtwo watho ũgakorwo na gĩikaro kĩngĩ o ta gĩkĩ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mũingĩ naguo ũgakorwo nĩ ibinda rĩa kũbeana mawoni marĩa mangĩgacĩrithia TSC. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩgomithanĩtie Anyiti itemi magĩikia mwaho wao nĩguo gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa komishoni ya wandĩkani wa arutani. Maugĩte mogarũrũku maya matuĩka ma kũrutithio wĩra nĩ megũkorwo makĩebereria mũrutani mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũbinyĩrĩria kwa makĩria ma mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa thirikari Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.